Otoria ndakwirira ningutigago ha nigetha ngumenyithia maria mareketie kuhanika guku bururi-ini na makina nginyagia nja wa itoka cia bururi na ukaharirio wega ni njorua citu cia wandiki wamo ni iria kwanjitikaga gitonga wa Wambui. Tukianjiriria ni ati ruhonge ruria ruheanaga marua ma umbukia wa ndege bururi-ini KCAA rugite ati ruhonge rwa guthuthuria mitino ya ndege rwambikite uthuthuria wa kinyi niguo gukurana kiria kiracungiriria mutino wa ndege iria iragwire mwena wa mwihoko miaraho ya Aramithi. Kuringana na KCAA, ndege eno muthemba wa Cessna ya ruhonge rwa kuheana motungata ma ugima wa mwiri rwa AMREF irombukite kuma kiaro-ini kia Wilson thaa 8:14 irorete bururi-ini wa Somalia, no ndagika 3 thutha ucio ukinyaniria wayo urora mitambo-ini. Andu othe ana aria marari thiini hamwe na agieri kuria iragwire ni marathireire mutino-ini ucio. Na nitukorwo tukirumanirira na ripoti yo ori iragithie na mbere na gukorwo andu makiaririria na makiria nginyagia ruhonge rwa AMREF. Nayo thirikari kwetukira ministry ya ugima wa mwiri ni hingitie motungata ma SHA kuri thibitari 40 iria irerikana ni cikoretwo cikiagarara mawatho ma SHA. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale oho ni aniriria gutunywo marua ma wira kuri madagitari 8 na arigitani a gikiro gia clinicians ana ario nao marakuruhanio na uici ruhonge-ini rwa SHA. has suspended a total of 40 health facilities found to have engaged in these criminal activities. They have engaged in corruption and they have engaged in the theft of public resources. These suspensions are effective immediately. Our digital system and the forensic audit further identified several health professionals who have been directly involved in these criminal schemes. These are 8 doctors associated with the facilities in Nairobi, Bungoma, and Kilifi counties. 4 clinicians associated with the facilities in Nairobi and Homa Bay counties. Nao atongoria a mung'ethaniro ni mateanirie muhuhu wa gutuika ati mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ni arauhwo gucoka thirikari-ini. Marauga Kalonzo ehandite na maguru meri na gutiri kundu arathie. Mateanirie uhoro wa gutuika Kalonzo ona ni ahetwo wira ni thirikari, makiuga ici ni ndeto itari na kiene. Lazima tungangane na hii mtu. Kalonzo Musyoka amenituma nikuje hapa nitangaze ako kwa kinyang'anyiro 2027, na hiyo mambo mnasema na mnaandika ni porojo mtupu. Kalonzo hawezi fanya na serikali wa wauaji. Yule tunafanya naye ni rafiki yetu, ndugu yetu wa kutoka hapa kwa mlima. Sisi tumetangaza kutoka sasa we are Mount Kenya South. Sisi tulikufanya ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Kama tuko na nguvu ya kukufanya uwe rais wa Jamhuri ya Kenya, tuko na nguvu ya kufanya uwe raia wa Jamhuri ya Kenya. Aende asiende. Empowerment, kuleta hema, haitabadilisha dunia. Masomo, barabara, maji, hiyo ndio itamaliza, na matibabu ndio itatengeneza maisha ya watu. Tukiongea leo, SHA inafanya kazi. Ukienda kwa hospitali unaambiwa sijui mpaka ufanyiwe approval. Approval inafanywa Nairobi. Tangu lini? Barabara kama hii imechukua muda mrefu kufanyika. Halafu mtu anasema anataka achaguliwe 2 term. 2 term ya kufanya nini? Sisi tunasema hivi. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, hao ndio watatengeneza serikali ile ambayo inakuja siku za usoni. Na tugithie na mbere ni ati President William Ruto ni arutite mwerekera wa gukinyaniria mutaratara wa kuriha hathara ya ikuo na nguraro
hindi ya mirurungano bururi-ini ya kuma mwaka wa 2017. President amurite mutari wake maundu-ini ma gatiba niwe Professor Makau Mutua utongoria mihango eno ya kwarira mutaratara uyu wa marihi maya wira uria ubati gukinyanira na thiku 120 toria Wangui wa Mwangi arachariria. Kuhitukira ndumiriri ya mwerekera uria wikiritwo kirore ni President William Ruto wa tariki 6 mweri uyu wa kanana, thirikari ni onete bata wa kuriha hathara ya ikuna nguraro iria ciumanite na mirurungano iria ikoretwo bururi-ini kumagia mwaka-ini wa 2017 iria ihutitie muingi ona kana maabitha a ugitiri. Mwerekera uyu ugite mihango eno igukinyanirio unyitaniri na wabici cia munene wa watho, ministry ya ugitiri wa thiini o hamwe na ministry ya kigina hamwe na honge ingi cia thirikari iria ihutanitie na uhoro uyu. President athukiire mutari wake maundu-ini ma gatiba Professor Makau Mutua wira wa gutongoria mihango eno iria ibatie gukorwo ikinyanire thiko-ini 120 iroka. Kennedy Onyango alikuwa tumaini yangu. Ikinya ria thirikari gutua kuriha ikuna nguraro cia mirurungano ni ta mahoya macokie kuri family nyingi iria itigitwo na irema cia kurwo ni endu ao na ingi iria cia andu ao gutigwo na nguraro. Ngiribotera Inooro TV rito dekwa ni Wangui wa Mwangi. Egatho Wangui wa Mwangi. Tugwetera thiku ici 120 tuone maundu maria maukihanika. Arutani kuma kaunti ngurani hamwe na KUPPET ni mokirire thirikari ni kwenda kweheria insurance ya ugima wao wa mwiri na kumaikia mubango-ini wa urigitani wa SHA. Arutania mathiite na mbere na kuga mendekithia maria maheanire gutiri ona rimwe rihingitio toria mweru wa Njuguna arachariria. Kiama kia urutani gia KUPPET nigiokireire ikinya ria thirikari kwenda kweheria insurance ya ugima wa mwiri iria matumagira na kumaikia mubango-ini wa urigitani wa SHA. When we go to the hospital, personally, the cover doesn't cover my specs. They only say that they are only covering normal specs. Where do I go to? Where do I go to get these specs? These specs that I'm wearing, they are not covered by Minet. And what we need is an overhaul of the medical scheme so that we can eliminate the bureaucracy that we are going through. Maya mokite oriri ameba KUPPET mokireire utongoria wa kiama kiu ni guthi kumarugamirira ngirimiti-ini ya motungata ma insurance mataiguithanirie na arutani. Rĩngĩ kinya ũgathiĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, we are not working. Atĩ tutiroyo ya mwarimu na hĩndĩ wĩra-inĩ na andũ nĩ wĩrire mwarimu atĩ ndĩrahũthĩra insurance. That embarrassment the teacher must stop. Tunasumbuana hapa na Minet kila siku. Tunataka hii Minet kuja wazi together with MAKL consortiums watuambie kwa nini walimu akienda hospitali zetu hapati matibabu. Gukiri o uguo arutania ni marateta ni ure mutaratara wa wira ubangitwo kuona ati arutani amwe ni maikarite ngathi imwe kwa ihinda iraya. Andu raikara miaka 3 wambe utamaki kuma uma college wandikwo na miaka 30 ucoke uthie job group icio ciothe ni 10 o handu miaka 3 minimum ukirikia gukinya chief principal ni miaka 60 na gutire hindu thiaga automatic no kinya ikare more than 3 years ikio turauga uri mwarimu wa Kenya ndagika eno no uthire gutwikira chief principal matuine na riu andu twandikira matwerire matutetagira na maundu macio uhoro ucio ni matiganeirie. Mwandiki munene wa KUPPET Akeno Misori augite arutani nio maracangira igoti riria rinene hamwe na mubango-ini wa SHA na kumehereria insurance iria matumagira ni undu ukumahinyiriria na njira nene muno. Scheme for teachers is a benefit that has been collectively negotiated between KUPPET and the employer Teacher Service Commission under the 2025-2029 collective bargaining agreement. So for the Ministry of Education, which is not our employer, say that we are going to be taken to SHA is mischievous and is not tenable. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mweru wa Njuguna. Nayo mihango ya gutambura miri ya andu aria marakuruhanire mutino-ini wa barabara mwena wa Moredat Naivasha no irathie na mbere mocere-ini ya Naivasha. Maabitha a ruhonge rwa mutharaba mutune nio marateithiriria mihango eno ona kumiriria aria marahutirio. Mutino uyu urahanikire thutha wa ngari ya Kenya Pipeline kuguthwo ni mugithi igikira reri na gucungiriria ikuo cia andu 6 gukinyanagiria na riu.
Na tugithii na mbere ni ati atongoria a thothaitĩ ngũrani cia kahũa nĩ magĩte na gĩikaro nĩguo kwarĩrĩria marĩhi ma kahũa. Mũcemanio ũyũ ũtongoretio nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba, anyiti itemi hamwe na thothaitĩ cia ũrĩmi makĩregana na watho wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe ma DSS harĩ kahũa kũrĩ arĩmi. Mĩrĩ Wanjikũ wa Wanja ena ũhoro makĩria. Arũgamĩrĩri a thothaitĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magĩire na mũcemanio wa kwarĩrĩria watho wa DSS ũrĩa ũronania njĩra iria igatũmĩkaga nĩguo kũrĩha arĩmi a kahũa. Watho ũyũ ũronania atĩ mũrĩmi wa kahũa akamũkagĩra mbia ciake ĩmwe kwa ĩmwe kuma kwĩ thirikari, no ti kũvĩtũkĩra thothaitĩ cia kahũa. Bona mnakaa kama mna baridi ama mumekaliwa na maneno ya kahawa mpaka mkaingiza baridi. Atongoria arĩa marae mũcemanio rĩ nĩ mareganĩte na watho ũyũ, makiuga wĩna iremithia nyingĩ iria igũkorwo igĩkinyĩrĩria mũrĩmi wa kahũa. Ĩmwe ya iremithia ino nĩ atĩ mũrĩmi wa kahũa akarĩhagwo mbia kũringana na ũrĩa kahũa gake kagĩrĩrĩkĩte. Koguo nĩ twaiguithanĩria atĩ ũrĩmi wa kahũa nĩ ũkwenda kũgitĩrwo, na twaiguithanĩria atĩ ministry ya cooperative ĩtige kũhũthĩra gĩthũri. Ũhoro ũyũ wa DSS nĩ ũkũmomora ithĩi, nĩ ũkũmomora thothaitĩ. Twaiguithanĩria na arĩmi aya atĩ o ũrĩa mararĩhirwo kĩmera kĩu kĩngĩ, mbia cia DSS igĩtũmwo ithĩi-inĩ na igĩtũmwo thothaitĩ, mbia nĩ itumwo ũrĩa iratũmirwo kĩmera kĩu kĩrarĩho. Wa Mũcomba ũrĩa ũgũtongoragia mũcemanio ũyũ aũretie thirikari ĩmũve matũ na nĩ akũvota kũmonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩrĩkĩte nĩguo kũmenyerera thogora wa kahũa. DSS wau ĩrakinyĩte ĩkinyio bau ubangĩrenda gũtwarwo ĩgũkorwo arĩ ũgwati go cooperative, ĩgũkorwo arĩ ũgwati go sako ira tũna cio, igũkorwo arĩ ũgwati go support ĩrĩa ĩbagwo mũrĩmi. Ovo Wa Mũcomba nĩ anyũrũrĩtie ambunge arĩa maregire gwĩkinyia mũcemanio ũyũ. Ũrugarĩ ũkĩambatĩra vĩndĩ ya mũcemanio, atongoria ya kahũa merĩte Wycliffe Oparanya wona arega kwererekia watho ũcio nĩ magũkorwo makiumana na bangi ya cooperative, na ovo matikũrutithania wĩra na Nairobi Coffee Exchange, na atĩ nĩ megwĩcarĩria thoko yao kũngĩkinya atĩ watho ũcio nĩ wavĩtũkwo kĩavinya ũtambĩte kũroria maũndũ marĩa arĩmi marenda. Ithuĩ through the chairman nĩ twa resolve atĩ chairman instruct cooperative ciothe i-withdraw account ciacio kuma cooperative bank. Nĩ twera chairman agerie na acarie njĩra iria tũngĩthondeka mũnara witũ wa kwenderia kahũa twehere mũnara ũcio wa Nairobi Coffee Exchange. Wangũi Ngĩrĩcĩ akĩoneka kũnyita mbaru mĩario wa Mũcomba augĩte atĩ andũ matige kũretwo ũteti ũrĩmire wa kahũa na arĩmi mavoe gĩtĩo kĩao. Atĩ kahũa gatingĩrĩbĩka o mũrĩmi agatũmĩrwo mbeca directly, atĩ ngirindi ya kahũa o mũndũ akarĩbwo ngirindi ya producer gũtingĩbotekeka ũguo, koguo nĩ ta wĩi ũringĩrwo hau gatagatĩ. Ũyũ wauma mũgambo wa atongoria a thothaitĩ ngũrani cia kahũa gũkũ bũrũri-inĩ o marenda thayũ na rwario. Ngĩribotera Inooro TV, mbĩtagwo Mĩrĩ Wanjikũ wa Wanja. Ngatho Mĩrĩ Wanjikũ wa Wanja. Nayo thirikari nĩ irekereirie ciringi bilioni 4.6 mbeca cia andũ akũrũ, ciana cia ngoriai na arĩa marĩ na mawathe arĩa matakoretwo makiamũkĩra mbeca ici kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ. O nĩ kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wĩra rungu rwa ũmenyereri wa mũingĩ na motungata ma andũ akũrũ Joseph Mutari, akiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩgũkinyĩra andũ milioni 1.1. Andũ akũrũ arĩa marĩ na mawathe na ciana cia ngoriai arĩa matakoretwo makiamũkĩra mbeca cia Inua Jamii kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu no mahũmũke thutha wa thirikari kũrekereria ciringi bilioni 4.6 iria igũkorwo igĩkinyĩra andũ milioni 1.1 ta ũrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wĩra rũhonge-inĩ rwa ũmenyereri wa mũingĩ Joseph Mutari anĩrĩire. Tunalipa ile pesa ya wazee, pesa ya walemavu na pia pesa ile ya watoto. Nitaeleza kwa nini ya watoto ambayo hatukuwa tumelipa mwezi uliopita, mwezi wa Juni. Kũringana na Mutari, mbeca ici ciragĩte gũkinyĩra mũingĩ kumana na kũthũka kwa mĩtambo ĩrĩa mathondekete rĩu, na igũrũ rĩa ũguo rĩrarĩ ibinda rĩa kũroga mwaka wa kĩgĩna. Hii Inua Jamii inalenga wale ambao ni wazee sana, na juu ya wazee pia ni wale ambao wako chini kimaisha.
Murugamiriri munene wa rubonge ruru Moses Kamau akiuria akuru meyandikithie mubango-ini wa maribi ma urigiti wa SHA niguo makabota kwamukira urigiti gutari maribi ugite thengia na uguo mbeca ici ikubotithia aria matari no boti gwetirithia muturire-ini matari no ritu. Mbeca ici ni cia kumuteithia guteithia akuru aitu na andu aria mena mawathe ona ciana ciandikwa cihote kugia na maisha mega ma uhoro wa kukita for the basic needs irio horo wigi dawa maundu ta mau. Ibinda-ini o riu thirikari yugite ni kuthii na mbere na kwandikithia namba ya aria marakinya miaka 70 niguo maingire tabarira-ini ya Inua Jamii. Turama encourage ni mayandikithie gwa SHA nigetha kwi andu mekurihirwo na ni thirikari ma free of charge na aria mena uhoti mahote kwirihira nigetha riria mundu arwara ugathie thibitari na ugathondekwo gutari na marihi. Mweri uyu mekwamukira ciringi 4,000 o mundu niguo kuthinga ithenya ria mieri 2 iria matakoretwo makiamukira mbeca icio. Ngiribotera Inooro TV njetago Masi wadia wa Muriithi. Na ihinda-ini ria miaka 2 ukite thirikari ya kwambiriria gutabania igeria ria mbere ria guthondeka njanjo ikirongoreria gutigirira ciana milioni 3 iria ithecagwo o mwaka itinagirwo ni njanjo cia bata cia mwana. Kambuni ya njanjo ici iria irathondekwo no nyitaniri na bengi ya thi ni gatagati ka makinya maria thirikari iroya ma guteithiriria bururi gwitiria unyihu wa njanjo kumana na kweherio kwa uteithio uria ukoretwo ukiheo mabururi ma Afrika wa njanjo kuhetukira ruhonge rwa USAID toria Aningige wa Nyamu aratariria. Kuringana na afitha munene wa kambuni ya Biovax Charles Githinji, kambuni iria thirikari yombire miaka 4 mihituku ya uthondeki wa njanjo guku bururi-ini augite gugikinyiria mwaka wa 2027 njanjo cia mbere ni igukorwo ithondeketwo na ciambiririe guthecanwo makiambiriria na njanjo ya ciana macokerere njanjo ya homa ya pneumonia na typhoid. Njanjo ya mbere tukwenda guthondeka ni ria iheagwo ciana kumagia guciarwo nginya ciumia 14 ya mbere niyo itagwo pentavalent na tumagira doses kindu ta milioni 5.5 hari mwaka na koguo tungihota iyo na niguo ko ya bata tuko tuteithĩtie bururi uyu thutha ucio tukuthii na mbere ku roll out kuruguria ingi. Hindi ya giikaro na nyiti itemi mwena wa Naivasha, afitha munene wa Vision 2030 Emmanuel Nzai augite ikinya riri riria rihuritwo njeki ni bengi ya thi rirongoreirie kunyihiria bururi murigo wa thogora wa kugura njanjo kuma nja wa bururi kuria bururi uhuthagira ciringi bilioni 15 o mwaka kugura njanjo na oho gwitiria ikinya ria kurengwo kwa uteithio wa njanjo iria iheanagwo ni bururi wa Amerika kuhitukira ruhonge rwa USAID. In the manufacturing, of course, many countries are doing this probably in Africa, and it will need to be a conversation so that there is more, the competitive advantages of different countries do get to focus on that, because it's an expensive affair to actually put in much of these medical manufacturing plants. So we are really looking forward in the global partner of the like of the World Bank IFC, where we will be bringing together all the 9 countries in this space under the leadership of His Excellency President Ruto, who is the local manufacturing ambassador for African Union. Kuringana na mubango wa kambuni ino gatagati ka mwaka wa 2023 na 2027 no megukorwo magiethera bururi kigina kuhitukira thuguri ya njanjo cia kung'ethanira na mirimo ya gututhuka ta mpox, covid gatagati-ini kengi undu umwe na njanjo cia ciana. Turarora tu o korwo tukiiganira na horo wa kuigania ithui twenda kuruta vaccine tuthondeke ona tungihota kwendia nja ya bururi nigetha tukirehe tuki economy ya Kenya ni tondu tungihota kwendia mabururi ma Afrika ni tuko tuli na biashara na kurehe bia. Ngiribotera Inooro TV njetago Aningige wa Nyamu. That should be and needs to be. Egatho Aningige wa Nyamu. Thaa 7 na ndagika 20 twambe tuikirio hanini ndugathie kuraya ni amu ni turacokereria.
Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na ruwa na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 tuhurire thimu 0746-667-456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo na ndigukukithio ko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri. Ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigugo. Ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau na ningire kanitha munene takio rio ko. Na nijoe no ona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway. Na thogora ne kirigana ria 60. Eni njitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigarite kumena wa Kithioko, tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Makis Nevers Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Indo cia mutumia ndona guku mucii riu tanjira gatagate kanyu ri ni ko ciarikitie kuhikania riu nie dikinyetie miaka ya kuhikani. No, everyone thinks that I have 2 million in my account. Na ndio tini kitu umini kunike pesa ciakwa.
Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Acokererio ringi na ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na gutwirorera. Ndugamano iria koretwo kuo kwa ihinda mugunda-ini wa thikimu ya mugunda wa South Gariama Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga riu ikirie guthira thutha wa register ya mugunda uyu kurikia gutherio na kuringana na mwandikithia wa migunda mwena wa Mwea na Kirinyaga Ezekiel Kiania maritwa ma ene buroti 7,400 ni marikitie kwandikithio na riu kuri na thiku 60 cia ikari kuheana mateta mao na thutha-ini maneane maritwa niguo taitwe ciabithio toria Boni wa Thuku aratariria. Nĩ gĩkeno kĩrĩa kĩrĩ mothiinĩ ma aikari a South Gariama Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa kũmenya atĩ rĩu mbara na ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda na ĩrĩa ĩkoretwo ĩrigicĩirie mũgũnda wa ĩka 17,000 rĩu nĩ ĩkinyĩte mũthia. Harĩ mũcemanio ũrĩa ũthaganĩtio nĩ atongoria hamwe na maabitha a thirikari, mwandĩkithia wa mĩgũnda Mwea na Kirinyaga Ezekiel Kiani augĩte atĩ nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia marĩtwa ma ene buroti 7,400 na arĩa marĩkĩtie gũthũrimwo. Ni kuhakikishia kwa niaba ya serikali ya kwamba tutazidi kutoa usalama wa kutosha, kuhakikisha kwamba hiyo kazi ambayo iko mbele yetu inaendelea kwa utulivu bila kuwa na machafuko pali popote. Kiani augĩte atĩ kwa ihinda rĩa thikũ 60 mũingĩ gũkorwo ũkĩheana mateta mao na gũcokia cira riko, na thikũ ici wona ciathira gũtirĩ mateta mangĩ o mothe na ũtaitũ ciambĩrĩirie gũcabithio. I had one agenda to publish the register for South Gariama Judicial Section, that it has become complete in all respects, and also announce anybody who says that it is not correct or who views it as not complete or correct has 60 days from today to file any objection against that register, and after 60 days I will come and hear the objections. Aikari rĩu makĩũria mũtongoria wa bũrũri President William Ruto kũrehe taitũ ici kũrĩ aikari na nĩguo megwatĩre mĩgũnda yao kĩwatho kuona atĩ nĩ gũkoretwo na ndũgamano nene na hau kabere. Rĩu kĩrĩa kĩngĩ tũkwenda nĩ tuone we mwenyewe President na nĩ tũramũthaitha mũno na gĩtĩo mbere ya mwaka ũyũ ũthire, twamũthaitha oke gũkũ South Gariama atũbingũrĩre barabara ĩno aratwĩkĩrĩire rami, acoke atũbingũrĩre atũbe taito cia gũkũ South Gariama na oke pia atũbingũrĩre barabara ya Kajinji. Aikari matingĩhotire kũhitha gĩkeno kĩao kuona atĩ mwaka ũyũ ũgĩthira nĩ magũkorwo na taito ciao mĩciĩ-inĩ yao. Ũmũthĩ nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũtuĩka title deed, nĩ twerwo iciko tayari, koguo nĩ mĩbango ĩgũthiĩ kĩbangagwo ũrĩa ikuoneka. Nĩ ũndũ wa mbara iria ciothe ikoretwo Gariama na tugakorwo tukĩrwo tuikarĩte gũkũ Irigo, no rĩu ũmũthĩ nĩ marũngama na ithuĩ na matuonia atĩ nĩ maratũtetera na twerwo atĩ twahakikicĩrwo taitũ tũnacio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma South Gariama Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nake President William Ruto ni agathĩrĩria mũtaratara wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA akiuga ũraruta wĩra maita matatũ ũkĩringithanio na mũtaratara wa tene wa NHIF. Ruto augĩte thĩinĩ wa mĩeri 10 SHA ĩrĩhĩte mathibitarĩ ciringi bilioni 56 ũkĩringithanio na bilioni 25 iria NHIF yarĩhaga o mwaka. Ruto nĩ arutĩire mũkana mũhiũ mathibitarĩ marĩa marageria gũkungia wara mũtaratara ũyũ wa SHA, akiuga arĩa mekũnyitĩkana metĩtie marĩhi gũtarĩ kũheana motungata kũrĩ arwaru matikwĩrica. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Machine going to Garissa County. Thigiraino wa irethi mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ kwa President William Ruto arugũrĩtie macini itiganĩte iria iratũmwo mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ rungu rwa mũbango mwerũ wa gũkombithia mathibitarĩ macini cia ũrigiti. Mũbango ũrĩa ũratwarithio nĩ thirikari nene ũnyitanĩire na thirikari cia kaunti na ũkũhũthĩka kwa mĩaka 7 yũkĩte. If you can join His Excellency. Gũkũ nĩ kwa President anyũrũrĩtie arĩa mararuta mahĩtia mũtambo wa marĩhi ma ũgima wa mwĩrĩ wa SHA, akiuga mũtambo ũcio ũraruta wĩra maita matatũ ma ũrĩa mũtambo wa NHIF warutaga wĩra. In a year, the most NHIF ever paid was between 22 and 25 billion shillings. In 10 months, SHA has paid 56.4 billion. By the first anniversary
SHA will have paid 3 times what NHIF ever paid in 1 year. Ikereka-inĩ o rĩu, President nĩarutĩire mũkana mũhiũ thibitarĩ iria irakungia wara mũtambo wa SHA, akiuga thirikari ndĩkũrĩa marĩgu kũihinga rĩrĩ mandagĩtarĩ amwe megũkanjĩrwo marũa na gũkinyio igoti-inĩ. There are facilities that we have no option but to shut down because they are a theater of theft and corruption and fraud. Ruto atĩtirithĩtie gũtirĩ mũndũ ũkwĩrisha gũtekũmakania no mwene thibitarĩ iria ikũnyitĩkana ciamũkĩrĩte marĩhi ma SHA gũtarĩ kũheana motungata. There is no facility which belongs to no person, no individual that can perpetuate fraud and go scot-free. It's not going to happen. Let's just be... If it is owned by a public official, if it is owned by whoever. Rungu rwa mũtaratara wa gũkombithia mathibitarĩ ma mũingĩ macini cia ũrigiti kuma kũrĩ aigithia kĩũmbe, President augĩte gũtirĩ thogora thirikari cia kaunti iria cemanagia naguo, ĩndĩ kĩrĩa kĩrĩrĩhagĩrwo ene macini ici no motungata marĩa mareheanagwo kũihetũkĩra. It is the responsibility of the manufacturer and the vendor to make sure that the equipment is installed, the equipment is working, the reagents are available. All we will be asking for at the end is a service. Ngirimiti ĩno ĩroka thutha wa ĩrĩa magavana mekiranĩire na thirikari ya President Uhuru Kenyatta kũrĩa yarĩhagĩrwo ciringi bilioni 9.5 o mwaka. Ngirimiti ĩrĩa magavana maugaga nĩ mahiũririo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. As he flags off Garissa County, the second one, Your Excellency, is Kakamega County. Egatho Mwangi wa Maina. Nao aremi itũra-inĩ rĩa Kahuho wodi-inĩ ya Kĩamathaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ mambĩrĩirie ũrĩmi wa mboco mũthemba wa Waithĩra ĩrĩa maugĩte macicenjanĩtie na mũthemba wa Wairimũ. Maugĩte mboco ĩno ĩrakũra narua ĩgakorwo na maciaro maingĩ na ndĩrĩ na acid ta mboco ya Wairimũ. Mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimũ kuma Laikipia arĩ na riboti ĩno makĩria. Kwa imera nyingĩ arĩmi a mboco mwena ũyũ wa Kĩamathaga makoretwo magĩteta nĩ mboco ciao kũhĩa nĩ mbaa, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria magetha makunderu. No thutha wa kũreherwo mboco ĩno ya Waithĩra nĩ rũhonge rwa thirikari rwa Katho maugĩte ũrĩmi wa mboco nĩ wambĩtie kũgĩa na umithio. Nao niĩ ndahandĩte kilo 1 na 3/4 na kuma hau rita rĩrĩ ndiramĩgethire 100 kg harĩa ndahandĩte. So kuona nĩ mboco njega When we were introduced to this bill and I started with 1.5 kg, I've gone now even buying 2 bales of plants. And so it has given me a lot of, can I say, profit, or it has kept me going financially. Maugĩte mboco ĩno ya Waithĩra ĩrakũra narua na ĩracama wega ĩkĩringithanio na mboco ingĩ. Twageririe ile mboco ithatũ nĩgetha tũkũrane taste yayo, tũkĩria nyota ĩngĩ ĩtagwo Kachuma na ya Waithĩra. Wega wa ĩno Waithĩra nĩ na taste thaka mũno, nĩgũthana na ta nyota, but nĩ nyũmũ kaũndũ, nĩ nyũmũ kiasi, ndihana Waithĩra gũkua, yana nyota gũkua. Doesn't have gas. I never used to eat beans because of acid. Now I enjoy myself with the bean. Mũrũgamĩrĩri wa ũthuthuria wa mbegũ cia mboco rũhonge-inĩ rũrũ rwa Katho David Karanja augĩte mboco ĩno nĩ ĩkĩirwo ũthuthuria mũiganu na arĩmi mangĩmĩhĩmbĩria nĩ gũcenjia mĩtũrĩre yao na mĩhuko yao. Nĩ tũrutĩte mboco ĩtagwo Waithĩra. Waithĩra indo icio njũru ciĩ Wairimũ-inĩ nĩcio irutĩtwo. Koguo Waithĩra nĩ ĩrahĩa wega, Waithĩra wa mĩruga ndĩrĩ na gas, Waithĩra wa mĩruga ĩna cama, na atumia maratwĩra nĩ ĩrathondeka thubu mwega. Tũrenda wanyita bahati ũgĩe na chance ya kũget Waithĩra, ũmĩhande, ũhe famĩlĩ yaku ũtanenjia nda, ũtananjia kwenderia andũ angĩ. Mboco ĩno ĩrakũrio itũra-inĩ rĩrĩ arĩ ta kũgeria na thuthuria ya matanyĩte nĩ gũtherema guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nao anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa wonjoria
no komborithia wa nyumba ni maiguithanirie kunyita mbaru mutaratara wa kurehe urungereru muthubari-ini wa injinia kaunti-ini ya Nyandarua. Makinyanirie uiguithanio ucio hindi ya mucemanio wa kwaririria njira cia kugacirithia muthubari mweru wa injinia. Toria Simon Gure aratariria. ACK injinia tauni ni kuarugamireria muthubari wa injinia maragomanite na nyiti itemi matiganite kwarira njira cia kugacirithia muthubari wa injinia oriri wirigirirwo kwanjiriria kwamukira mbeca cia tabarira citiganite kuma kuri bengi nene ya thi. Tukuroraga uhoro wa kindu gitagwo liquid waste management na tukarora uhoro wa kindu gitagwo solid waste management kana in short maundu makonainie no theru wa tauni tondu kaingi giko kiria kinene kiumaga tauni ino ya injinia gikigeneratagwo kana kiumaga thiini wa residentials kana mafloti ma guikara na ni twashira maundu meri matatu makonainie no horo wa gutigirira ati tauni itu ni theru. Wa mbere ni twamera ni tuigite matangi ma giko maria maigitwo twina matangi tamana tauni ino tuna matangi mana tauni ino haria maigitwo strategically haria mundu wothe angihota guthi guikia giko giake. Kuringana na onjoria tauni-ini ya injinia cikaro ta icio ni cia bata muno niguo gutigirira tabarira cia ukuria iria cianjiriirio citinatungio uregani ni muingi ni gukorwo mawoni mao ni marikoragwo mekirirwo. Tweka mucamanio uma mwega muno na twaraniria na twirana going forward mawatho maria megukora makereho ntuikara thi tuthoreke mawatho mega na watho gutuma ukorwo ugifit for each and every person tondu kuona ni hindi turagire na muthubari kwina uria andu meka structure mbere hindi utarana muthubari na thiri kwina mawatho maria megukora makihuthika ni ndu wa muthubari. So in one way or the other muthubari no ke affect maundu no tukuga for now we tweke kiri witagwo status quo nigetha na tuguthondeka maundu mara implementation ile ciothe ciuka uthondekwo going forward zikae ku affect andu mekita maundu hindi gutari na muthubari. Ona kuhana uguo ni makinyiriirie bata wa muingi kweyumiragia riria cikaro ta icio cietanwo niguo uge wao ukaiguika. Mukage ona Gen Z aria twi landladies, land owners and plot owners, property owners. Mukage kwi forums taishi, they are very educative and you're able to know what you're supposed to do. Tunyitanire na stakeholders na thirikari ya governor badilisha niguo kira thirikari ituheaga tuhote gutheria mitaro ya mai tuhote gwaka ki project ya guthambia mai macio andu mathiage mari waste magacokaga town ya engineer na kuri aria marigicirie town niguo makahota kumahuthira ta ukuria mboga ukuria karati hamwe na tabarira iria citanyitwo kwanjiririo ni gwikira matawa gwaka barabara cia gatagati ga town na mitaro ya kunitheria mai ma giko. Ni wigiririku witu ithuothe tugatigirira ati uria plan yoka kuria muthubari ya approve nigetha mundu wake kindu ati oka ground gutire no ndu racenjio tondu plan yo ikoragwo ithondeketwo ni technical people kana andu maramenya yafuatwo guo gutire mundu kugia thina tondu riria werwo utigie bara ya mita 6 kana mita 9 no athi woya mita 2 ni gukugia na thina wa drainage system. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Nayo thirikari ya kaunti ya Naikuru yambiriria mubango wa kuheana kothi cia moko cia ihinda inini itari na marihi na cigubundithanirio mathukuru-ini ma kothi cia moko matiganite kaunti-ini iyo na mubango uyu uruguritio thukuru-ini wa kothi cia moko wa Moro. CC wa githomo Naikuru Zipe wa Boi akiuga kothi ici ni ciguteithia hanene hari guthondekera mbeu njithi mawira. CC wa githomo kaunti-ini ya Naikuru Zipe wa Boi augite kothi icio cirugamirirwo ni thirikari ya kaunti ya Naikuru haria arutwo aria mekuguneka nacio matikuriha mbeca o ciothe. Omothe twi Molo Vocational Training Center kuria tugukite kuzindua cohort ya mbere ya arutwo aria mareka short courses, among them ICT, beauty, driving courses na fully sponsored by the county government of Nakuru. Ni kothi iria itanyitwo kuguna mbeu njithi makiria ma 150 kuma Moro. Wambui akiuga ni cikunyihia namba ya mbeu njithi aria matari na undu wa gwika icagi-ini na mbinu ino turamiambiriria na kana turamika nigetha tuhote kuruta jamba citu njithi kuria mtaani moke makorwo busy guku cukuru mahote kugia skills iria cikumateithia kujimudu kimaisha. Sasa sisi kama shule tunatoa himizo kubwa kwa vijana wa Molo na hata sehemu zingine wakuje wapate fursa
kupata training ya course hapa. Sasa ni fursa kubwa ambao county government ya Nakuru imetoa kwa vijana hapa, na sisi kama shule tunasema vijana wasikae nyumbani tena, because kuna fursa sasa ya kupata skills, na wakipata skills wanaweza jitegemea kwa maisha. Tunataka watoke huko nje, kwa sababu huko nje kuna mambo mengi ambayo ni mabaya, unywaji wa pombe, mandawa ya kulevya. Wakikuja hapa shule watakuwa busy na wataweza kujihusisha kwa hao mambo ambayo ayafurahishi. Haha ihoya rigeikio kuri mbeu njithi kuhimbiria kothi cia moko. Magerie muno nigetha mahote kwira anake na iritu aria mekuo ati kahinda kao tigathiru ga gucoka kirathi, na no moke na mundu agie na skills nyingi, na nigetha ahote kurutaga mawira maria mekuo, mawira maria maturigiceirie. Ni kuri mawira ta mamai, ni turi na mawira ta makanika maria marigiceirie thiini wa matura maitu. Na kuringana na ataramu, kothi cia moko ni iteithiririe na njira nene hari kunyihia wagi wa mawira bururi-ini. Mbeu njithi makiurio kuhimbiria kothi icio handu-ini ha Inooro TV kuma thukuru-ini wa kothi cia moko wa Moro, kaunti-ini ya Nakuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Juguna. Nao maafitha a Girigaca hamwe na atongoria thirikari-ini ya kaunti ya Trans Nzoia na nyititemi angĩ rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi nĩ macerete kaunti-inĩ ya Murang'a nĩguo gũthoma na gũtaũkwo maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩmerera. Atorĩa Victor Kinuthia aratarĩria kaunti ya Murang'a nĩyo ya mbere gũka na mawatho megiĩ ũrĩmi ũtarĩ wa kũhũthĩra ndawa kana kũhuhĩrĩria mĩmera ndawa. Kaunti ya Murang'a ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũthingata arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩmerera, kũrĩa noyo yarĩ ya mbere kũgathĩka watho ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkinyanĩrio. Turacerera Moses Ngugi mũgũnda-inĩ wake mwena wa Kamahuha Maragwa, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩmi aingĩ arĩa mahĩmbĩirie ũrĩmi ũyũ. Na nĩ ngwenda kuga it is a process. Ti ũndũ ũngĩhota kwambĩrĩria na ũmũthĩ uga rũciũ nĩ ũkona maciaro, na tuthiaga period ta ya mĩaka tetatũ ũguo nĩgetha wambĩrĩrie kuona nĩ ũreka ũrĩa ũreka. Aratucorera mbica ya rĩrĩa tũire arĩmaga na ndawa, na rĩu agĩtwĩra nginya magetha nĩ mongererekeire. Reke njuge magetha nĩ mokaga wega, nĩ makoragwo me maritũ gũkĩra marĩa mangĩ, tondũ nĩ tugaga wega biũ kĩndũ gĩgwĩtwo agroecology. It means healthy soil, healthy state of the body. Nĩ ũrĩmi ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩrio hĩmbĩrio nĩ andũ othe. Atongoria arĩmi kuma kaunti ya Trans Nzoia makĩamba kambĩ kaunti-inĩ ya Murang'a gũthoma. Actually, the productivity in Trans Nzoia has actually gone down, and this is because mostly it's associated with soil fertility. Most of our farmers have been using the fertilizers. Pera na rũrĩa rũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũthomithia arĩmi bata wa ũrĩmi wa ũndũire, rũkiuga andũ othe mangĩũhĩmbĩria, ona mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga andũ nĩ kũrĩa irio ciĩna ndawa no ĩthire kaimana. Na tũkoretwo tũgĩpromote ũrĩmi wa kĩmerera kana agroecology, na tukoretwo tukiruta wira na national government hamwe na counties iria cidevelopete agroecology policy. Murang'a ĩmwe ya county icio. Na tukihũthĩra organic farming nĩ gũkora maciaro kana magetha maitũ nĩ megũkorwo me magetha mangĩhota ku attract bei njega thĩinĩ wa thoko ici cia mabũrũri ma nja. Nĩ ũrĩmi ũhĩmbĩirio na njĩra nene, arĩmi a Trans Nzoia makiuga ona nĩ mekũũhĩmbĩria. Tayari Murang'a iko na policy, sisi ndio tunatengeneza. Kwa hivyo tumekuja huku kutafuta kuchuna matawi machache yenye Murang'a iko nayo, tuongeze kwa ile miti yetu yenye tunataka kuunda huko Trans Nzoia, ili tupate policy ambayo iko na flesh, policy ambayo itatusaidia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Na ũkui wa nduthi kĩmera-inĩ kĩa heho na mbura nĩ ũtũnganaga na mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa nĩ hamwe na mĩrimũ, ona gwata mawĩra gũthiĩ thĩ kumana na wagi wa athii, ona gũtuĩka atwarithia a nduthi makoragwo methaĩte na matonyo maritũ nĩguo kwĩgitanĩra kumana na heho ĩno. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa matungatagĩra no maunagĩra ritho bata wa mwĩhumbĩre mwega makĩria kĩmera-inĩ gĩkĩ tũrĩ kĩa heho.
tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi Julius Karaithi wa Munene aratũrehera mĩtangĩko ya ũkui wa nduthi kĩmera-inĩ kĩa heho. Gatagati ka mweri wa mũgwanja na wenana heho itĩkaga ta mbura na kũhatĩka ingĩ, na kĩmera-inĩ gĩkĩ nĩrĩo atwarithia a nduthi mongagĩrĩra nguo igũrũ wa kĩrundo kĩa nguo iria makoragwo maharũkĩtie. Gũtuĩka kĩmera-inĩ gĩkĩ nĩrĩo mũndũ arĩaga mũno nĩguo gwetha ũrugarĩ. Ti rĩa mbere ng'ano cia nduthi gũtĩtĩrithia ciĩgiĩ bata wa kwĩhumba wega kĩmera-inĩ kĩa heho, na hihi gũcokera ndeto ĩno kuoya kuoneka tarĩ gĩko gĩa kuria mbura iria-inĩ. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Kinungi Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo ng'ano cia nduthi ituĩkanĩire cierekeire Nyandarua. Ici nĩ icigo iria itahũaga heho, jeshi ya nduthi gũkũ ĩgĩtarĩria ũrĩa mahotaga gwĩtiria marũrũ ma heho. Na gũkũ Gĩbii nĩkĩo gĩthĩna na muoka mahinda marĩa gũtarĩ kuma ira heho Gĩbii bara kuoneka nĩ thĩna. Rĩu ona ta rĩu tũraikara haha twetereire tũgotota kariũ ũguo hanini. Kĩmera-inĩ gĩkĩ ũkui wa thĩinĩ ũkunderaga makĩria, amuti aingĩ mendaga kũhũthĩra nduthi kumana na huhoro hamwe na heho. Ithuĩ nĩ tũkoretwo na heho nditũ mũno ĩrĩa tũrigithĩtie, tondũ heho ĩno ĩtũrigithĩtie nginya mũrutĩre witũ wa wĩra ũkarehe thĩna, tondũ nĩ tumĩragia andũ o rũcinĩ arĩa marokaga mawĩra magĩthiĩ, nĩ tumĩragia arimũ, nĩ tumĩragia andũ magĩthiĩ thoko. Gũkĩra ũguo rũcinĩ mwĩrĩ nĩ ũgandire, nduthi nĩ irarega kũruruma nĩ cingĩriri heho. Bara kũnyitana nĩ thĩna, ngari ona gũkiumĩra bara ngari ndũngĩmenya ngari giũka. Mwĩhumbĩre wa mũtwarithia wa nduthi nĩ ũmũheaga ũrugarĩ wa kũhota kũnyitia kĩbara, ona gũtuĩka ũingĩ wa nguo ciao rĩmwe nĩ ũtaũragwo ũru. Nyandarua ũngĩaga kwĩmenyerera nĩ ũkoraga wĩ ũgwati-inĩ mũno. Ebidagwo rĩngĩ twĩkĩre nguo nditũ, especially hĩndĩ ĩyo ũramenya wĩ wĩra uniform rĩ. Maybe niĩ ta niĩ ũguo ũrona ngwĩkĩrĩte ũmũthĩ nĩ tondũ ndiuma handũ hanene ngũthiaga na ndiuma wĩra ũmũthĩ na nduthi. So harĩa ngũguthũkaga no around. No nĩ hakoragwo na bata mũno wa gwĩkĩra nguo nyingĩ, tondũ ũguo noguo tu ũngĩkorwo wĩ safe. Nĩgetha tũgaikare ma mĩaka mĩingĩ ta baba itũ rĩ, rĩu no nginya wĩkĩre nguo nditũ, ta wĩkĩre jacket ta ici njĩkĩrĩte, arabu ona okorwo nĩ gĩthũri ũgeri gwĩkĩra indo ingĩ thĩinĩ. Gũkũ maru wĩkĩre mĩbuto ici mĩritũ biũ, nĩgetha heho ĩno ũkĩgeri kũhũrana nayo. Atwarithia nduthi maharũkagia matonyo maya maritũ kwĩgitĩra kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho, no ngarama ya matonyo maya ti nini. Tondũ tũgeretie gwĩkĩra gloves, tũkageria gwĩkĩra gumboot, tũgekĩra iratũ, tũkageria gwĩka atĩa, tondũ ũrakua mũndũ moko makaganda ũgatinda na heho mũthenya mũgima. Gũkũ mũndũ andũ aingĩ gũkũ mũno nĩ ũkoraga mena thĩna, ona mĩaka ĩgĩthiaga ũguo ũgakora mũndũ nĩanyitwo nĩ arthritis, magũrũ makanjia kũimba nĩ ũndũ wa heho gũtonyera gũkũ joint-inĩ na kĩ. No nĩ bidagwo rĩngĩ ũguo, njĩra ĩrĩa njega ya insurance ĩrĩa njega ya mũndũ gũkũ nĩ kwĩmenyerera. Tondũ heho ĩno nĩ ĩrigithĩtie makaganda moko, na mũthii ndũngĩmwĩra atĩ oke ekĩrĩte gloves. Okorwo nĩ ta gũkũ maru airĩtu maroka na tũkuo tũtũmekagĩra tũnini, rĩu aragĩa heho akarigwo nginya nĩ tatĩa. Rĩu heho ĩno nginya nĩ ĩtumithĩtie nginya mbeca. Ti ũndũ wa kũmakania kuona mũtwarithia wa nduthi aharũkĩtie makĩria ma nguo mũgwanja mwĩrĩ-inĩ ũmwe, na rĩmwe ona manatĩra kũrika wĩra-inĩ rĩrĩa mũrigo wa nguo ici waga kũũma wona ciathambio. Andũ nĩ monaga tarĩ wana mũno, tondũ aingĩ nĩ monaga ta tũtethambaga, tondũ magũkuona na nguo ĩno, he nguo gũkũ tondũ wa rĩera rĩ, nĩ citikĩũmaga ciothe. Rĩu agũkuona na nguo ĩno ũmũthĩ na rũciũ akuone nayo ageciria mũtiethambaga, no nĩ ũhoro wa rĩera ũrĩa rĩkoragwo rĩhana. Ona gũtuĩka o nĩ methayaga na njĩra ĩno, ti athii aingĩ metĩkagia kũharũkia nguo iria ibatiĩ rĩrĩa marakuo nĩ nduthi na ũguo kũmaiga ũgwati-inĩ wa mĩrimũ. Na to tu ĩndĩ ona atwarithia amwe a nduthi nĩ maunagĩra ritho rĩta na rĩrĩ, managie na mbugi ona kũrĩ ũgwati. Mothe kenda wa ikũmi ona kĩmera gĩkĩ kĩrĩ o kuo, jeshi no rĩtigaga gũkĩra hura tĩtĩ na kũrũmia kĩbara. Ng'ano cia nduthi kuma Kinungi, Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Julius Karaithi wa Munene.
ngatho Julius Karithi wa Murena no wega jesi ya nduthi ikorwo ikimenyerera makiria kihinda-ini giki kia heho ona nginya we urakorwo ugikuo ni nduthi iyo. Wabe tuikirio hanini ndugathie kuraya ni amu ni turacokereria.